is also pushing, because there are certain things that we want to achieve. And I want to thank this parliament now, because at least the budget that is going to be read today is 3.3% in terms of budget deficit. We have really shrunk from 5.7 to 3.3%. That means there's a lot of sacrifice, especially on expenditures. So the figure now is going to be 3.992 trillion. And this is a Parliament had approved 4.2 trillion under the budget policy statement. But now we have proposed to reduce from 4.2 to 3.99. So about over 200 billion reduction in expenditure. And this is what Parliament is considering, a reduced budget from what it had approved through the BPS. Because we are saying that we need to reduce the deficits that we are carrying. Because when we have large deficits, we take it through debt. And our debt carrying capacity now is quite low. We have reached the limit in terms of how much debt we can borrow. If we continue doing it, we might find ourselves in a situation where we may not be able to pay. And that has serious consequences. You have had countries defaulting. We don't want Kenya to be in that situation where we default. And already the burden of paying our debt is huge. I can tell you in this budget that the 3.922 trillion, 750 billion is going to be to pay domestic interest, and 260 billion will be used to pay external interest. So in total we have 1.01 trillion interest payments. If you divide that as percent of total the 3.99, that is almost 30%, almost 30% or 25%. I think it's almost 18% there. But if you look at it from revenue, because you have to pay from revenues, which is our revenues here in this budget, we are talking about 2.917. We are talking about 30% of what we will get from Kenya Revenue Authority is going to be used to pay interest payments, not principal. When we combine principal, and this is, I'm using the current figures I use now, every 10 shillings we get from Kenya Revenue Authority, we are using 6 shillings to pay debt. So continued widening of deficit, meaning taking more debt, and that means taking more of the revenues in the future and shrinking amount of money that can be used to fund roads, education, and areas, in fact, for development. Because budget should also be used to fund development. That's how we grow as a nation. If we are just using expenditure, recurrent expenditure, salaries, and interest payment, really the impact is not much. So we need to live within our means. It's a reality that I don't think it helps to do blame game here and there, because this is where we are. We have taken much more than we can afford, and we are saying let's reduce. We know it's not quick. We cannot just say do a balanced budget. That's the aspiration. We would like to run a balanced budget where what we get, we just use it to finance and we don't need to borrow. But it's not practical. We have to go. That's why we say over the medium term, we are doing a fiscal consolidation. Fiscal consolidation means make efforts to raise more revenues, make efforts to contain expenditure, so that you live within your means, and if you have to borrow, you borrow less. And that is the spirit. So it's a trilemma that we are in, where we talk about debt, expenditure, and taxation. And this is a big debate, because everybody wants more money. This budget, and I have a report here that came out of the budget hearings, that process, we have over 600, about 550 billion shillings we could not consider in the budget, because it is outside the ceilings that was given. So it means there are more wants. Ministries want to do more, but they could not. Most activities, most programs, most projects could not find their way into the budget. We have reduced. But the pressure is everybody. That's why I was telling colleagues in Parliament, even MPs, I said, I know, even for CDF, they always want us to pay quickly. But it's also money that must come from
from the tax. So everybody wants, even I know the Kenyans that are there now, I'm watching me now. In your village, you want the road. In your village, you want the water. You want the electricity. So the wants are many. But that expenditure will have to be financed through revenues. And revenues, or if we don't raise enough, we take debt. We have said we have less room for debt. This is why the focus is on raising revenues, and we are talking about tax measures. Because there is a debate here to have. There are still quite a number of people in our country that are not complying with the tax laws. They are not in the tax bracket. And we need to do more education and awareness on why they need to be there. And I know they ask the right question, which is about accountability for taxes. It's a good question to ask, that when we spend in a way that Kenyans are happy. I think that's a good debate. But let's raise the revenue, which is why I think I welcome the debate around tax. People are saying we are overtaxed. We measure, as economists, we measure overtaxation when it comes to how much tax you raise vis-a-vis the income or the GDP of the country. Ours now, in this budget, we are talking about 15%. And we want to raise to 25%. So we are not yet there. Of course, when you, maybe a few Kenyans, like I am salaried, so and a few others who are paying salary, maybe you get income tax, and you also, those who are feeling probably overtaxed are the few that are paying salaries, and it's a debate. We were saying let's bring more, so support measures that can bring more Kenyans, because I'm very sure if we have most people pay the tax bracket, we can actually generate more revenue to meet our expenditure needs, and we don't need to really be borrowing. And so I welcome you, the media. I say, please, let's educate, because I see sometimes too much noise. Maybe there is merit, but from where I sit as somebody in Treasury, I think there is room for, there are many, what I call informal economy, a lot of informal activities that are not getting in the tax bracket. Too much cash economy. That, and for every activity, there has to be a transaction. Every transaction government has to get something. And yeah. Maybe perhaps, yeah. What are those inevitabilities that now maybe Kenyans should foresee, maybe from where Ocio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina Ndagitari Chris Kipto no orageria gutariria maundu maria makire thiini wa budget na maundu maria Akenya magukorwo magitanya cikihanda thaa 8:30 riria minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u agukorwo akiaraniria na Akenya akiri kuria thiini wa bunge yake matariria ni atia thirikari ibangite mathabu mayo ma mwaka wa kigina wa 2024-2025 na ni akigweta maundu maigana na ni ageria gutariria mutaratara wa guthondeka budget akiuga ati ucio ni mutaratara wa bagiriria kana ukoragwo kioya ihinda taria mwaka umwe uguo koguo budget ino iria irahuthika ihinda riri iria kareka kuhuthika tariki 30 mweri wa gatandatũ mwaka uyu yareka kuhuthika tukiingira mwaka uyu ungi wa kigina tariki 1 mweri wa mugwanja ni kuga ati mutaratara wa guthondeka budget iria ingi ningi ukambiriria tondu ukire na maundu maingi urakuruhania anyiti itemi mithemba itiganite na ni agikorwo akigwata ati umuthi niguo muthenya uria mabururi mothe magitaro kia Afrika irathiro magukorwo nao magithoma budget thiini wa mabururi matiganite ni agikorwo akigeria gutariria mamwe ma mathabu na reke gweta na njira nguhi niguo tukorwo tukinyitana na mwandiki witu Bataru wa Mwangi kuria thiini wa cikaro cia bunge niguo nake atucorere mbica uria maundu makihana mwena ucio budget iria etanyitwo gukorwo igithomwo ni minister wa kigina irarugamira ciringi trilioni 3.992 na ni kuma ciringi trilioni 4.2 iria bunge ya bururi yendekithitie hau gabere no ninge Ndagitari Kipto ni arageria gutariria ati thirikari iri na muoroto wa kugeria kunyihanyihia mahuthiro mayo niguo mbeca iria cironganio ni thirikari cikageria guthie maundu-ini maria makire na bata tokuria maroni uguo ni ageria gukorwo agitariria horo wigie mathire maria bururi uragibatara gukorwo kiriha na nejo ni tukorwo twina ataramu aria twina guku thiini wa studio ni magukorwo magitumenyithia uhoro wigie mathabu maya ndiragweta na uria maugite kuri a Kenya ciringi bilioni 770
50 cikuhuthika hari kuriha njoherera cia ngombo cia guku bururi-ini. Ndiragiciria ataramu na nimegutwira ni andu aria magikombithagia thirikari kugerera njira itiganite. Ni tuko tukimenya ni njira cihana atia. Ciringi bilioni 260 nicio njoherera iria bururi urabatara gukorwo ukiriha kuringana na uria minister kana mwandiki mukaru akorwo agitariria. Koguo bururi ni uratanya gukorwo ukiriha ciringi trilioni 1 turuma gibugu igire ari njoherera cia mathire maria mothe magukorwo kana mathire ma ciringi trilioni 11 maria bururi uri namo. Giki ni gicunjĩ gĩa 18 ũguo harĩ igana kia budget ya bururi kuringana na Ndagĩtarĩ Chris Kiptoo. Na ni agikorwo akigeria gutariria uria thirikari irageria gwetha njira cia kũngania mbeca niguo kunyihia ngombo na maundu mangi matiganite. Ndagĩtarĩ Kiptoo arauga ati ni nginyagia bururi wetekere guikara kuringana na haria uhoti waguo ukinyite. Tutikamerie ngima nene gukira uria tungihota, na ni agikorwo akiuga ati njira yo ya gukinyaniria undu ucio ni kunyihanyihia mamwe ma maundu. Akorwo akigweta uhoro wigie ciringi bilioni 550 iria cirendekithitio gukorwo cire cia tabarira itiganite. No ningi thirikari yageria kurora irona mbeca ici citingikorwo kana tabarira ici citingikorwo cigikinyanirio. Kauna kamucamo kanini tu ka maundu maria tugukorwo tukiarĩrĩria guku thiini wa studio, tondu ndikire na ataramu na aria makiohegereire maundu-ini makigimainie na budget. No mbere ya tukoretwo tukiaraniria nao, reke twambe tuthie kuria thiini wa cikaro cia bunge tukorwo tukinyitana na mwandiki witu Bataru wa Mwangi. Bataru, angikorwo ni uranjigua umuthe maitho mothe na ndurumeni ciothe cimurikithitio thiini wa bunge ya bururi, tageria gutucorera mbica yani atia maundu mahana matanya mahana atia, na hihi kana ni uhotete kwaraniria na atongoria ugakiigua kana ringi ni maiganiire na budget iria igukorwo igithomwo miaraho ya umuthi. Muno Kimani wa Ngũnjĩrĩnga kwamũkĩra na njĩra njega kuma gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge, na ũyũ nĩ mũtugo wa o mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ, na niho bururi ukimenyaga magukorwo makiri na mahuthiro mahana atia, na makamenya no uguthukirwo ki no kuheo kina no ongererwo no akundererio na gitumi gia gwika uguo niki. Na turi thiini wa cikaro cia mbunge uguo akigweta na tutereire mathaa make ndagikinya minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u akorwo agikinyia mari na anyitite mia thiini wa ruhonge rwa kigina makorwo magigithoma budget iria rikitie gukiharirio na igakinyanira nginyagia mathaa maya nginyagia umuthi uyu. Na ni wakorwo wagwetana no gugukiri ati budget ya mwaka uyu wa kigina ni ya muigana uria munene muno wanathomo, tondu tucie twakinyia ciringi trilioni 3.92 ta uria hihi gukirikanite, na budget ino niyo turatanya ati ni gugikorwo igithomwo muthenya wa umuthi. Trilioni ci 3.92 ni kigina kiria gibatie guthie honge-ini ciothe cia thirikari, tukiona hihi ni gukoretwo gukiri na wongerereku munini tu wa budget ukiringithanio na budget ta ya ciringi trilioni 3.7 iria yagithomirwo mwaka muhituku wa kigina kana mwaka muhituku wa kigina, na niyo iratutirithia nginyagia umuthi uyu turi mwaka wa kigina wa 2023 2024 tukireka kuingira thiini wa mwaka wa kigina wa 2024 tukireka kuingira mwaka wa 2024 2025 na ni kuri na maundu matiganite nigetha tukinye haha. Ni kuri process iwe koretwo igigithio na mbere kana mutaratara uria ukoragwo ugigithio naguo na mbere, na amwe aria makoragwo mari anyitemi anene muno thiini wa uthondeki wa budget ni committee ya bunge iria igitagwo budget and appropriations committee kana committee ya budget iria tongoragio ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Na committee ino ni koretwo na cikaro nyingi muno kuma oriria mwaka wa kigina ucio wa hau kabere wagithirire, no kwambiriria makiambiriria process ino kana ni gukoretwo na uhoro wa mutaratara uyu gukirumanirwo naguo nginyagia gukinya mendekithia maya. Twanakorwo tukiona hihi kindu githia na mbere treasury kaheana kindu gitagwo BPS, ningi committee no gaikara thi na makongania maoni matiganite makaraniria na aria metagwo saga heads kana atongoria a committee itiganite thiini wa bunge magoka makaneana budget iria magienda, na committee no gaikara thi igagicurania kana hihi budget ino ni yagiriire kana hihi bururi wa Kenya uri no hoti wa gukorwo kimathukira kigina kiigana uyu kana aca, na angikorwo hihi kigina giki tikio mangineo makoragwo makiru ici nicio tukuhota kumunengera, na hihi magaki gukorwo magika mathabu matiganite nigetha gugitigirira ati ni mamenya kana hihi kigina kiria maheana ni gikuigana o ikundi kana o committee citiganite na honge itiganite cia thirikari. Waidere no nyende kwaraniria na umwe wa committee kana ameba a committee no ya bunge ya budget ni mubunge wa Njororoko Michael Muchira uria ugikoragwo ari committee ino gitutaririe mhesh kaundu o iguru rigi budget iria murikitie gukihitukia, na kuma haha mutaratara wa uthondeki wa budget
budget ino ukoretwo ugithie na njira iriko? Thengiũ mũno, njĩtagwo Michael Mũcĩra, niĩ nĩ mũmbunge wa Oronjororok na ndĩ mũmemba wa Budget and Appropriation Committee thĩinĩ wa bunge ya National Assembly ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Na nĩ tũkoretwo na cikaro nyingĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa budget, na no nyende kuga Budget and Appropriation Committee ĩroraga mwena wa kũrĩa mbeca irathiĩ kana expenditure, nayo Finance Committee ĩroraga kũrĩa mbeca ikuma. So ithuĩ ta Budget and Appropriation Committee tũkoretwo tũkĩarĩrĩria nĩkũ twagĩrĩirwo gũtwara mbeca cia mũingĩ, na nĩ tũkoretwo na cikaro na kuma rĩrĩa Treasury ya table estimate nĩ tũkoretwo na cikaro nyingĩ mũno, tũgacemania na stakeholders, tũgeka nginya public participation. Ta rĩu mwaka ũyũ nĩ tũrathire county 20 na imwe cia county iria tũrathire thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ Kiambu na Murang'a na Meru, and of course region ingĩ nacio no tũragĩthire na tũrathikĩrĩria mawoni ma mũingĩ, na tũracoka tũrathikĩrĩria mawoni ma state departments. Ici nĩ sagas cia thirikari, tũracoka tũraikara thĩ tũrathikĩrĩria Treasury na tũrorania ciũria nyingĩ mũno, na tũrathondeka report ĩrĩa ĩroka gũthomwo ũmũthĩ nĩ Minister wa Treasury. Na no nyende kuga budget ĩno tũrathondekire nĩ ya 3.99 trillion kuma tũracoka thĩ tondũ thĩinĩ wa BPS figure ĩrĩa yarĩho nĩ 4.1 trillion, no tũracoka tũrona twekĩra 4.11 trillion nĩ tũra-stretch mũno, na nĩ tũkũ-push Akenya ingĩ nĩ ũndũ wa magoti kana tũkorwo nĩ tũgũkomba mbeca nyingĩ. So tũrame-reduce from 4.1 trillion to 3.9 trillion. Koguo nĩ kuga atĩ nĩ twa-reduce deficit kana mbeca iria tũgũkomba, tondũ tũratanya thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũngĩ tũroka KRA nĩ kũhota gũ-correct 3.4 trillion. Koguo deficit ĩrĩa tũgũkorwo nayo nĩ 14 billion, na nĩ kuma mwaka ũyũ deficit ĩno tũrarĩ nayo nĩ 703. Koguo nĩ twa-reduce from 703 deficit billion to 514 trillion. Koguo nĩ kuga atĩ nĩ tũrathiĩ kũringana na ũrĩa mũthamaki wa bũrũri akoretwo akiuga tũthiĩ tũreducĩte deficit, tondũ ngombo nĩ cikĩrĩte mũno, rĩu over 10 trillion ũhoro wa gũkomba mbeca. Kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda kuga thĩinĩ wa budget ĩno kũrĩa tũrekĩrire mbeca nyingĩ mũno nĩ thĩinĩ wa sector ya gĩthomo, na kũu tũrekĩrire 659.5 billion. Koguo nĩ gĩcunjĩ kĩa 27.5. Koguo sector ya gĩthomo nĩyo ĩroya mbeca nyingĩ mũno, na thĩinĩ wa sector ya gĩthomo mbeca iria twĩkĩrĩte nĩ capitation ya JSS, tondũ mwaka ũyũ ũngĩ tũkĩte nĩ tũgũkorwo na grade 9. Koguo tũtigũkorwo na form 1 thĩinĩ wa secondary, tũgũkorwo na grade 9 ĩrĩa ĩgũkorwo o thĩinĩ wa primary. Koguo no nginya tũngĩrongereire capitation na tũcoke tuongerere mbeca cia infrastructure nĩ ũndũ wa gwaka irathi cia grade 9 na gwaka science lab cia grade 9. Oho thĩinĩ wa sector ya gĩthomo nĩ tũrekĩrire mbeca cia gũ-confirm interns. Nĩ mũĩ nĩ gũkoretwo na interns arĩa makoretwo makĩgoma, na nĩ interns 46,000. Koguo nĩ megũ-confirm, na tũraranĩirie na committee ya education, tũrauga matiagĩrĩirwo gwĩkithio interview rĩngĩ, tondũ already nĩ mekire interview hĩndĩ ĩrĩa mandĩkagwo matuĩke interns. Na nĩ tũracoka tũka-request TSC, tondũ TSC ĩraugaga mandĩkwo kuma January next year. Tũrauga tondũ nĩ tũrakĩrire mbeca nĩ mandĩkwo kuma July this year. Oho thĩinĩ wa sector ya health nĩ tũrekĩrire mbeca cia ku-operationalize kana gũtuĩka kĩgĩna gĩkĩ kĩa SHIF, Social Health Fund, gĩtuĩke operation kuma July, nĩgetha members kana andũ arĩa mena mĩrimũ chronic ta cancer ũgĩthiĩ gwĩka chemotherapy ũgakoragwo wĩ covered, ũgĩthiĩ gwĩka dialysis andũ arĩa mena mathĩna ma kidney ũgekwo dialysis free of charge. Mwena ũcio ũngĩ tũrongereire mbeca nĩ mwena wa tũkĩaranĩria na andũ tweka public participation. Andũ aingĩ nĩ maratwĩrire especially mwena witũ gĩcigo kĩa Mount Kenya matirĩ thitima. Koguo mwaka ũyũ nĩ tũrekĩrire mbeca 14.5 billion cia gwĩkĩrĩra andũ thitima, na kũrĩa kwĩna thitima mataũni-inĩ mekĩrĩrwo street lights, nĩ tondũ o constituency nĩ gwĩkĩrwo mbeca million 50. Koguo rĩu every constituency megũikara thĩ na mũmbunge wao ma-decide nĩkũ priority areas nĩgetha moke ma-connectwo na thitima. And finally mwena-inĩ wa ngirigaca tũrongereire mbeca nĩ ũndũ wa subsidized fertilizer. Fertilizer ĩno ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ yagaga kũigana, koguo tũruga tuongerere mbeca nyingaingĩ nĩgetha o mũrĩmi wothe wĩyandĩkithĩtie ahote kũgĩa thitima, kũgĩa fertilizer na mbeca iria
president eraneire 2,500. And finally county government irongererwo mbeca kuma mwaka uyu turi maraheagwo 385.5 billion. No riu mwaka uyu gitukite county ciothe intoto iria twitaga equitable shareable revenue mekuheo 400.1 billion. Yes. Nonyere mheshimiwa tutaririe ni tukoretwo na thina wa ngombo gukoragwo cikirihika na njira nene kana cikioya kigina kinene muno kwa muhiano kwa ihinda riri turariha njoherera hari ngombo cia ciringi trilioni 1. Hihi ni urona ta muigano uyu uguthii unyihite kuringana na ngombo iria twinacio kana hi murigo no guthii na mbere na gukomera a Kenya mwaka thutha wa uria ungi? Ungirora ngombo ciukaga ni undu wa deficit na ndakwira mwaka uyu ni tura reduce deficit. Mwaka uyu turari na 703 billion deficit, koguo ni kuga ati 703 billion nicio turathia gukomba. Riu mwaka uyu ugitukite tura reduce iroka 514. Ni turatanya mwaka ucio ugitukite ngombo ni ka reduce maybe to 400 or 300 trillion. Koguo ni kuga turathie tu reduce ngombo, ni kuga ati riu kuringana na uria tuthiite tungithie na trend iyo ni kuga murigo uyu wa ngombo uguthie unyihiire mwananchi, na niyo focus itu ta budget and appropriation committee. Thank you muno. Ucio ni mubunge wa mwena wa Njororoko Bwana Peter Muchira uria gutariria maundu magitiganite ni gukorwo akirio kamiti-ini ya bunge ikigie na budget na uthondeki wayo, na no tugithie na mbere tugikirungaga ingi cikigie budget tukimenya hihi na ngombo ici ni gugikorwo ikirihika na muigana wacio kinyite ha, na no tugithie na mbere tugikumenyithagia maingi matiganite. Nyambe gicokie mwaro kuri we mwena wa studio. Thiini wa cikaro cia bunge kana ugithie na mbere na gutuika maitho maito mwena ucio na ni ugituikite mutaramu wa maundu maya ni ndaguthikiriria. Ni ngatho muno ni undu wa wira mwega uraruta mwena ucio, na ni njui no tugukorwo tugiikaraga tugicokaga mwena ucio kwaumira maundu maria tungigibatara kumenyithia mwiroreri wa Kameme TV. No riu reke twambe tucoke guku thiini wa studio, na guku studio ndina ataramu eri aria tugukorwo tukimurika nao maundu maria maragithie na mbere makigimainie na uhoro wigie budget, na ningi no tugukorwo tukimurika uhoro wigie riandikithia ria watho kana mutaratara wa watho uria urathondekwo wa kigina wa mwaka wa 2024 na 2025 uria ugukorwo ugiteithiriria gukinyaniria budget iria igukorwo igithomwo muthenya umuthi. Riandikithia riu rina mendekithia matiganite maria marehete urugari muingi muno ni undu wa magoti maria maya gukorwo makiongererwo kumagia tariki 1 mweri wa Julai. Umwe wamo ni uhoro wigie mugate, na ni ugukorwo ukiongererwo na gicunje kia 16 hari igana. Ataramu makiuga ati yaya gukorwo ringi mugate waya kuongererwo na kindu ta ciringi 10 uguo. Ndirakimenya kana uria gugituikaga ati mugate gutikire ukoragwo we mumu mbere ya cai kana riu ni hindi ukuma. Ni ngatho muno ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ guku thiini wa studio, na ni ngwenda ndimuhe kamweke gaka o mundu egwete na akiuga kuria umite tucoke tuingire thiini wa direct. Tukwambiria o haha njuge gicagi gia gwitu uge gicagi giaku. Thank you. Ni njitagwo kuria andu manjitaga kijana wa mwalimu gwitu ni kuria Gikira gicagi Gikira Sigona ward Kikuyu constituency Kiambu county kuu ni kuo mucii na makigeithike othe. Thank you muno maratwirorera. Thank you. Asante sana. Thank you muno ndu akoya kamweke kau. Ni njitagwo Dr. Kamau na gwitu ni kuria Murang'a, no nimite handu etagwo Thika Road. Niho ngoragwo na kambuni etagwo Maina Kamwe and Associates, na twikaga mathabu na thaa ici ni gitirifu kiria turateithiriria onjoria gucokia marihi mao ma magoti tondu deadline ni 30th of this month. Na thank you muno ni kunjita studio twaririria uhoro wa budget yo muthi. Thank you muno na ndi munyite ogeni oro ringi. Tukwenda riu turike thiini wa dereti ya kugeria guthathaura na kuhuthiria mwiroreri wa Kameme TV niguo akorwo akimenya ni atia maundu maikarite. Na njui ni twakorwo tugithikiriria miario haria ya ndagitari Chris Kipto, ni twakorwo tugithikiriria mubunge ucio wa Oljororok uria ni umwe wa amemba thiini wa kamiti ya budget thiini wa bunge. No hihi tutanaingira hari mathabu maria maraheana muthenya wa muthi, njigua makiuga ati ungiakorwo ukimenya kuria urauma ri ndungimenya kuria urathie. Ndieka niguo makiugaga, no reke twambe turore haria tumite. Ino ni budget ya keri
ya President William Ruto iri ndeke huthire kiugo iri ngima itekugayano tondu budget iri ya mbere ahuthagira riria ingiriro wabici mweri wa kenda yari yathondeketwo ni thirikari ya Jubilee agicoka agithondeka budget iri riu ya ikoretwo ikihuthika nginya mwaka uyu iria ihinda rĩayo ndĩreciria rĩgũthira ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ũguo. Rĩu ĩno nĩ budget ya kerĩ ĩrĩa ĩgũkorwo rungu rwa President William Ruto na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza methondekeire. Reke tũrore budget ĩno President William Ruto athondekire kana thirikari yake yathondekire, na ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũguo Minister wa kĩgĩna akĩaria mwaka mũthiru na no Professor Njũgũna Ndung'u ũngĩ nĩ agwetire maũndũ matatũ marĩa budget ya mwaka ũcio yabatie gũkorwo ĩkĩgeria gũteithĩrĩria kũnyihia. Ũndũ wa mbere warĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, ũndũ wa kerĩ warĩ ũhoro wĩgiĩ magoti, na ũndũ wa gatatũ warĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. No nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ maũndũ macio nĩ tũkinyanĩirie? Twambĩrĩrie na Bwana Zaka. It's a big no. Tutikinyanĩirie. Nyambĩrĩra hau ha mawĩra. Private sector na twanatarĩrio ũguo, private sector kũrĩa ithuĩ tũkoragwo na kũrĩa wĩ ũri nĩo mathondekaga mawĩra. No rĩu nĩ tondũ macemanagia na thirikari ĩgĩkomba no waigua deficit ũkamenya nĩ gũkomba tũgũthiĩ gũkomba, na gũkomba nĩ tũkombaga locally kũrĩa bengi na tũgakomba na treasury bills na bonds. Ũkerwo thirikari yuma hana nĩ ekate na nĩyo ya mbeca, private sector ĩkaga mbeca cia gũkomba, na nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũtũthondekera mawĩra tondũ thirikari ndĩrĩ mawĩra ĩngĩhota gũthondeka, yo no ĩthondekire environment nĩgetha mũndũ arute wĩra. Rĩu ũgakora thaa ici na nĩ njũĩ nĩ mwĩkĩte ũthuthuria ũcio gũkũ tondũ ndanakĩona news ũgĩthoma matũra-inĩ na ũgĩthoma news thaa ithatũ na nginya mũthenya ta rĩu ngona makambuni nĩ kũhinga maregate marahinga andũ nĩ gũbutwo marabutwo wĩra tondũ rĩrĩa guoka tuge ta housing levy rĩrĩa yekĩrirwo employer nĩ araruta na employee nĩ arekate nĩ araruta. Rĩu wewe employer ũkona atĩrĩrĩ tondũ bottom line yakwa nĩ ĩranyiha harĩa baida nĩ ĩranyiha rĩ ũkeheheria andũ nĩgetha ũhote kũrĩha 1.5 kuma kwĩ mwandĩkwo na ũrĩhe 1.5 yaku we mwenyewe. Thitima yagĩa goro na maguta magĩa goro andũ nĩ kũrirũkĩte mararirũkĩte. Tũrarĩo nawe haha tũkĩona andũ makiuga megũthiĩ Ethiopia, angĩ megũthiĩ Uganda, arĩa angĩ magaikũrũka na haha South Africa tondũ regime iria cikũu nĩ predictable. Twanerana atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩrwo nĩ mũndũ ũroka gwĩkĩra mbeca gũkũ Kenya ũmũthondekere cash flow statement kana cash projection ya mĩaka 5 kana mĩaka 10 ndũngĩhota gũthondeka tondũ magoti maya namo maracenjio mũthenya. Tuokera rũcinĩ excise ĩno nĩ cenjirie, tuokera mũthenya ũyũ ũngĩ VAT ya maguta nĩ umire 8 yoka 16. Thaa ici kwĩna proposal ya kuongerera levy ĩno ya road maintenance na ciringi 7. Ũguo nĩ kuga budget ya hĩtũka tũgĩkinya July 1 maguta megũkorwo mongererekete na makĩria ma ciringi 7 he lita. Nona uncertainty yo ikarehe thĩna, koguo tũtirĩ tũra create mawĩra. In any case andũ nĩ gũbutwo marabutwo mawĩra na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marenda gũthiĩ nja ya bũrũri. Ũngĩthiĩ kũrĩa ma embassies-inĩ andũ no visa marahoya, especially young people nĩ gũthiĩ marathiĩ nja. Gakerĩ taxation iyo wagweta atĩ yarĩ korwo ĩ fair nĩ kwambata yambatire. Actually budget cierĩ cia President Ruto nĩ kwambatĩria cirambatĩria magoti marĩa maingĩ. Nĩ hinya mũno wa identify igoti rĩgwĩte ũgakora nĩ kwambatĩra marekate marabatĩra na nginya thaa ici no aigua nĩ twanjĩrĩria kũmagweta. Rĩu nĩ igoti rĩa excise rĩrĩa rĩ data-inĩ na airtime, rĩrĩ nĩ igoti rĩa road maintenance levy rĩrĩa rĩekĩrwo maguta-inĩ, ũcoke wongererwo vehicle circulation. Koguo magoti nĩ kuongerereka marekate marongerereka ona korwo no we ũkĩrĩ na mbeca cia kũinvest rĩ ũngĩtwara kũ. Reke nyambe ngũrenge hanini nĩguo he mweke Bwana Ndagĩtarĩ Kamau utuhe maoni maku. Warora budget iyo ĩrĩa tũrahũthĩra ihinda-inĩ rĩrĩ ĩthiĩte gũthira, maũndũ marĩa matanyĩtwo nĩona ta makinyanĩire? Maũndũ marĩa matanyĩtwo matikinyanĩire njuge toguo maikũringe Bwana Zaka uga, tondũ tarĩu nĩ twaugĩte tũkũrogota magoti ma 2.6 trillion. KRA ndĩkũhota gũkinya hau, ĩroneka ĩthiĩte mũno no ĩhotire gũcollect kĩndũ 2.2 trillion to 2.3 trillion. Koguo na hingo yongereire tax rates kana magoti na njĩra nene rĩ ndĩhotete kũrogota ũguo. Na ũhoro
thogora wa muturire no haicirite na njira nene muno na ni turona ni undu wa maguta maria mahaicirio from kuma hari gacunje ka 8 hari 100 guthi hari gacunje ka 16 hari 100 na maundu maria mangi mongereirwo hari na iyo ya kiria ya gwitwo ya maguta hari na kindu getagwo turnover tax ne umire kuma ciringi 1 hari 100 igitwarwo hari ciringi 3 hari 100 that is 3%. Na magoti macio metagwo ma turnover tax ri macanjagwo hari mbeca iria wathukuma hari biashara yaku no ti faida na ni igoti rithiete na mbere na kuhatiriria andu na njira nene. Urauga tuge kwa muhiano karamu gaka uguo karendio ciringi 10 koguo igoti riu handu ha kurutwo he faida iria ingere ya ciringi 2 kurutwo hari ciringi icio 10 kurutwo hari ciringi icio 10 koguo urute ciringi 3 ugokorwo kinengera thirikari na ciringi icio 3 ranengera thirikari ngondo abete kuriha nyumba ya rent ya biashara yaku ndurehite muruti wa wira ona karamu kau ure wakagurite hi wakagurite ciringi 7 ndwabete gukariha koguo andu arimi aria nini ri ni mahatirikite muno tondu magoti macio ma turnover tax ri makoro makiendekithirio hari murimi uria munini tondu wiragwo atiriri uhoro wa kuriha magoti ni undu murito muno na to nginya wandike mundu gwitwo accountant mundu ikite mathabu we ni tugukuhuthiria mutaratara wa kurihia magoti to nginya uri urikaga ri kiria wendia ri atuhe gacunje ga 3 hari 100 no nona hingo ya regime yenge ya Uhuru tondu turnover tax irongereirwo hingo ya President Ruto hingo engera ari ciringi 1 hari 100 no riu kiuma hari ciringi 1 hari 100 igitwarwo hari ciringi 3 hari 100 riu iyo ni rituhitie thogora wa muturire muno na ikarituhia kindu gigwitwo nginya biashara nyingi cigatuka ni ciragwa na kuma hingo ni twa introduce nginya maundu mangi maretwo e-teams na e-teams no ni rituhitie thogora wa muturire muno tondu nigetha uhote nginya go comply nigetha we uhote kuriha KRA mbeca icio taru mundu wendagia thukuma kana mundu wendagia matunda handu ni arendekana akorwo akigura computer no nginya ukorwo wina computer nigetha ucokie magoti no taru mundu uheanaga biashara ya service ri taru engineer kana wakili kana consultant tani ri ucio ni araheo option ya gucokia magoti through platform iretwa online portal. Thank you muno. Aborugamire oro hau kiugo kia mwisho wa gweta ni online portal unyitirire oro hau na ni wakorwo ukigweta horo wigie kuongerera magoti kiuria ni kana kuongerera magoti ni kuongerera revenue ni tugukorwo tukimurika maundu macio guo reke kwa ihinda riri twambe tukorwo tugiikiria oro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni tuguthie na mbere maundu ni maingi guku matale maringithie nao ni tugukorwo tukimaringithie ihinda ritale kunene twambe tuikirie ni turacokereria. TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthu tutitwamenya niki. Olire August 1998. Ciuria nyingi. Miaka iyo ni mingi muno. Na marito utwirira kuria njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uri wanjierire. Ngoro citu ni cikwendete. O kuri uri coka mucii. Na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha njeri. Tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite. Nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku. Ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno.
Sasa huyu ni ndugu yako. Akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Thank you. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira. Ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Siraeli sindonyo wageko unja otobetono agetago data reundeidweto rongithiacia Vale gokokoia yokalai kwa promo kuboko DSM Place 4 floor tokana gatho ni kuduta hatekaine. Karibu sana nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu Ngai wewe mwake o magambo na hero bogo guthakira yes bomire tu ina wega muno weta gwate no male kwelolela magegele urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Thegio muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guikara mutambo-ini turathie na mbere na umemerekie wa imwe kwa imwe tukimurika budget iria itanyitwo gukorwo ikirekererio ni minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u budget ya muigana wa ciringi trilioni 3.99 na ihinda riri ndiramenyithio ati minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u ni hindi araraniria na andiki ya mohoro reke tukorwo tugithie imwe kwa imwe mwena ucio niguo tukorwo tugithikiriria ni mariko ari namo kwa ihinda riri. We want to target those people in the bottom of the pyramid in terms of what they need. That's why the Hustlers Fund is very, very important. So when we start by talking about bottom-up economic transformation agenda, you already know that bottom-up because majority of the Kenyans have been left behind, where markets have failed them, where policies have failed them, where government has not been able to invest in areas that they want, and we want to reverse all that. And those are the issues. I wanted to make those 3 points so that you can have a feel that when budget making is not about taxes. Taxes comes in to say, after saying you are going to do all this, how are you going to finance it? Now, right, Bonasius, maybe one of the things that has generated a lot of conversations is ongeza kidogo tu this budget that is going towards recurring expenditure versus development. So if you could tell us, are you concerned about that as the National Treasury when we have recurring expenditure consuming close to 70% or more than 70% of the country's budget? Actually, 3/4 of the budget discussions, if you ask these two guys with me, has been just that. How do you balance out? Because, look, many years back, when I was the governor of the central bank, I used to argue that even in times of crisis, make sure that you do not devour the development spending because you limit capacity for future growth. That logic is still there. That's why we are saying those interventions is to protect the development expenditure. Because once you devour development expenditure, it means that you limit yourself in terms of future capacity for growth. That is why we are talking about interventions, to make sure that we safeguard some of these issues. That is why we really need that balance. But we go back to the trilemma. We go back to the trilemma. That is, I don't want to call it trilemma. You know, I just want to say it is a major problem. It is one problem, but with 3 dimensions or with 3 faces, isn't it? We want more revenues.
to spend. But how do we raise more revenue to spend? It's either through taxes or debt. The second problem, you have a limitation with how much debt you can carry, isn't it? The third one is that since taxes is the only one that is left now in that space, how much taxes can you raise? We also have resistance in terms of taxes. So what we are trying to do, and to answer your question, is that we are moving in a direction where we want to make sure that we have domestic resource mobilization that is amenable to the development space that we want. And we want to make sure that we remit our tax expenditure to build up a revenue base or a tax base, and also reorganize. We are trying to reform all dimensions of taxes to try and see how we can raise revenue. Mostly looking at the hard to tax economy, and this is some things that we are going to talk about. So in a sense, we are conscious about that. Half of the work that we do is how do we support development spending? How do we create that balance? Okay, buenos dias. My name is Noki Kimbo from KTN News. Two questions. The first one is, you've spoken about policies and a wider approach towards reforms. It's not just budget, but we can't ignore the impact. We can't ignore? We can't ignore the impact of the taxation to several industries. For example, manufacturing. I mean, we've spoken to manufacturers over the discussion on Matters Finance Bill. Some of them are closing up. They are thinking about relocating. How do we counter that? There is nothing like closing up or relocating. This is a political agenda. Let me tell you, everywhere you go, we try to balance out policies so that nobody feels disadvantaged. Okay? That is a hearsay that you're talking about. Let me tell you, there is nowhere in Kenya that you have raised taxes to the point where farms can close down. Give me an example. I've been living in this country. I've done most of the policy work in my own individual capacity, and I can tell you I have all those. Don't forget, I would like you to go and read the book that we developed in 2002 when Kenyans were so depressed, and it is restarting and sustaining growth in Kenya. You read that and you'll tell me what you have said is incorrect. If you read that, there are several chapters, you realize that what you are really saying has no basis. It is the whole issue about policy is to balance policy reforms, to balance programs, and finally to balance interventions. There is no way you can come up with policies that kill even a household or an industry. So let's move away from those points that have no even relevance, because it's not true. Who would want to do that? For example, East African packaging industries. That they have their own internal problems, my friend. You know, if you fail to compete in the world today, you cannot survive. Are we together? Let's not start an argument, because I can give you that lecture until cows come home. Okay? All right, in closing, sir, yeah. The issue of LAFACA, in regards to revenue collection, there's been argument when you're pursuing revenue. Thank you very much. I want you to read my paper in 2001. When I was in Kipra, I was called to talk about that. I was the first person to actually show empirically the LAFACA in terms of targeted goods in taxation. Let me put it this way. If taxes are based on the demand structure of the product, and that's where the LAFACA comes in, then you have to be conscious where it is so that you don't change the structure of demand. That's where it comes from. LAFACA is not a complicated thing. I want you to read my paper in Kipra 2001. It is the one that set the stage. My friend, I've been there. I've been conscious of policy. I've been really fighting for the appropriate and balanced policy. Yes, my name is Alan Auko from KBC. My question is fairly simple. Good. I like simplicity. Yes. This guy is taking me to the complex world, and when I go into that complex world, it's very difficult to get out. Yeah, no. Ucio ni Professor Njuguna Ndung'u niwe minister wa kigina wa bururi wa Kenya, na ni mamwe ma maundu maria aratariria makigimainie na budget na hihi kana maundu ni maragekeka na njira iria ibatie na kana na njira iria itabatie, na kaundu kamwe karia keyumiria mĩario-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ no tũgũkorwo na kanya ga kũnyitana na mwandĩki witũ atũmenyithie mangĩ marĩa mekumĩra nĩ atĩ
mitaratara iria thirikari ithondekete nginyagia budget iria irahetũkirie iria tugukoretwo tukiarĩrĩria bwana Zack na bwana Kamau ndagĩtarĩ nĩ atĩ hatirĩ handũ ĩngĩtũma nginya iganda cihingwo na ndirakĩmenya kana nĩ niĩ ndanyita ũru kana nĩguo twanyita ithuothe no ningĩ kĩrĩ ona iganda cikoretwo cikĩhingwo nĩ gũkoretwo na mateta mate wonjoria wa bũrũri ndũrathondeka rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara iganda imwe cikanjĩria gũthamio gũthiĩ mabũrũri tũrigainie Uganda na kũrĩa kũngĩ bwana Zack ũreciria nĩkĩ nĩ internal problems icio arauga tukiuga nĩ mathĩna ma kambuni yo yenyewe aca ni ũrĩa ndĩreciria rĩ Professor Ndung'u no akorwo hitutiko nake gũkũ macinani ndathikagĩrĩria ground ũrĩa kũhana ona to iganda cia manufacturing irahinga githĩ tutironire mĩkawa ĩkĩhinga na ĩngĩ ĩkendio nĩ ũndũ ndĩra perform tondũ twauma covid tuoka tax regime ĩrĩa ĩ iguru cost of production yathie iguru muno turari uhoro wa thitima tukari uhoro wa maguta tukari uhoro wa magoti maya ma payroll tugacoka tukari uhoro wa corporation taxes na licenses ona kuria macinani ungiuria ndo aria me kuria macinani mundu wa kuria icagi-inĩ mundu wambĩrĩirie biacara gake ri arona atia karathia atia karamuhe faida atia uririkane licenses cikosi nyingi muno ungianjĩrĩria gatukatu kana gacirio kana wambĩrĩrie gathoko license kwĩna ya health kwĩna ya kanju na bado no yurero wingire iteams na nikugwetetwo ni ndagĩtarĩ haha nigetha nawe wingĩrio kurihaga ukiendi ikorobia urihe VAT ukiendi kahũa urihe VAT ukiedia kĩrĩa ũrarĩma urihire VAT na no bado ndũkũrĩmĩte atĩ indo ici ciaigana tondu fertilizer ĩrĩa waheirwo rĩ ti njega uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ environment ĩrĩa tũrĩ no gakorirwo Njũgũna wa Ndung'u agĩikaraga wabici we ndarĩ mũndũ ũmũheaga riboti cia kũrĩa tũrĩ icagi-inĩ na ndaraciona na nĩ agweta ũhoro wa projects iria tũtarona bado thengio mũno bwana ndagĩtarĩ Kamau kaũndũ kangĩ ndagĩtarĩ Professor Ndaigua akĩgweta nĩ ũhoro wĩgiĩ ngwĩciria ibuku andĩkĩte mwaka wa 2002 na iratathi aragĩta I think nĩ iratathi rĩa maũndũ ma mathabu arakiuga rĩa mwaka wa 2001 marĩa rĩngĩ no mateithĩrĩrie bũrũri kana nĩ tamo meciria marĩa arahũthĩra gũkorwo agĩtongoria ministry ĩno ya kĩgĩna ndĩrageria gwĩciria ũhoro wĩgiĩ ngũrani ya mĩaka ya kwa mũhiano maũndũ marĩa aroraga ihinda-inĩ rĩu kana no maũndũ marĩa mararuta wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ na kana hihi wanakorwo ũthomete ibuku rĩu kĩnjuge ibuku rĩu ndithomete na nĩ ndamakio mũno nĩ attitude ĩrĩa na Professor Ndung'u because gũtirĩ hingo ũngĩkorwo ũrĩ the jury the executioner na niwe no ri judge tondu ni gutuika na attitude ya kimenyi uterwo na gutie mundu kimenyaga maundu mothe no ingiuga atiriri hingo araririe horo wa 2002 ri maundu maingi ni macenjetie muno kuma hingo nginya thaa ici na no wanjiriirie wauga wega ati umuthi uyu turathoma budget mabũrũri ta 8 tondu East African community members ni 8 no wathomo wa East Africa community ri ugaga atiriri indo nĩ cikuma Uganda ciũke Kenya citagũchanjwo cigũka duty free citagũchanjwo igoti o rĩothe kana cithiĩ Tanzania kana cithiĩ Rwanda na Burundi rĩu rĩ hingo ĩyo rĩ maũndũ matiahuanaga ũguo rĩu koguo magoti hingo ĩrĩa mongererwo na njĩra nene mũno gũkũ Kenya rĩ macio ma VAT ma excise ma rural development levy import declaration maũndũ maingĩ mũno nginya rĩu kwĩna VAT ya financial services ũrĩa kũreka rĩ mundu ni akuona ona kaba utwarite kiganda giaku kuria Uganda then ku tondu riera ria magoti ni riegega gukira ria Kenya ri nduguchanjwo magoti macio maingi muno meguku Kenya ri warikia guthondeka okorwo ni mutu guthondekaga ri then urugie kuma Uganda urehe Kenya duty free koguo niguo kureka tondu manufacturers aria meguku Kenya ri handu mathina mbere na wira wao wa guthondeka manufacturing ri riu matuikite traders ati maragura indo kuma kuria ciina raithi magoka makendia handu meke atia handu make manufacturing hingura meka uguo ri ni wira maraima Kenyans tondu ni ta wira tureka atia tura import mawira hingura wagura indo iria cingĩthondekeirwo Kenya wagura iria cithondekeirwo mabũrũri mangĩ rĩ nĩ mawĩra ora import
na hingo ĩrĩa twĩna crisis yake ya employment. Koguo no njuge Professor Ndung'u ndangi ona hingo ĩrĩa tũreka research rĩ wĩragwo atĩrĩrĩ ni watho wa research hingo ĩrĩa wathondeka ta project yaku ya PhD kana ya masters kana ĩrĩa ĩngĩ ndugakuoti mawoni maheanĩtwo more than 5 years ago tondũ matuĩkĩte irrelevant. Maũndũ nĩ macenjetie and ni professor ona nginya technology ĩratuĩka rendered irrelevant after mĩeri 6. Koguo nĩ very unfortunate aikorwo nĩ aragwĩta maũndũ ma 2002 akiuga nĩ magũthondeka watho mũthenya wa ũmũthĩ. Alright, gweciria kiria professor arageria ekugeragia gwika ne gutetera kwa muhiano budget iria yakire rungu rwake ya mbere iria tugukoretwo tukiarĩrĩria na nĩ tukugwetete ũhoro wĩgiĩ mamwe ma maũndũ marĩa ageretie kugweta mangĩteithĩrĩria bũrũri gukorwo hihi ũgĩcokereria harĩa rĩngĩ matanya mangĩkorwo makĩrĩ na twagweta ũhoro wĩgiĩ fertilizer, twagweta ũhoro wĩgiĩ kuheana hustler fund na maũndũ ta macio guo no gũgĩkoretwo na ihĩngĩca cia maũndũ macio guo. Bwana Zack, tukihutia hau hanini nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa budget ya mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ maya magwetetwo ma gũkorwo magĩteithĩrĩria budget kana magwetetwo thĩinĩ wa budget magũkorwo magĩteithĩrĩria bũrũri kwĩyũkĩrĩria na gũcokereria harĩa wabatiĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ fertilizer, ũhoro wĩgiĩ kuheana hustler fund, nĩ kwagwetetwo ũhoro wĩgiĩ waki wa manyũmba andũ mandĩkwo kũu marĩa aingĩ, nĩ kwagwetetwo ũhoro wĩgiĩ nginya kũnyihia ta mathogora ma gas ũguo. Maũndũ macio ũrona marũgamĩire ha? Mothe matiĩkĩkĩte na twambĩrĩre hustler fund na no ũrie andũ makwĩre mambĩrĩire kũheo ciringi 500. Thaa icio na aingĩ nĩ marutirwo system-inĩ ĩyo matiheagwo. Morie nĩ megũkwĩra wathiĩ gũkomba ũkoraga wĩ 00 ndũngĩka atĩa ndũngĩkomba. Koguo kau nĩ gakire atĩa ĩyo na nĩ twariganĩirwo atĩ yarĩ kuo hustler fund. Tũkĩaria ũhoro wa levy ĩno ya gwaka manyũmba rĩ wambe ũmenye gũtirĩ levy thĩinĩ wa watho ĩkagĩrwo ĩtarĩ na no kũmĩ manage fund manager. Nĩ tuoya levy ĩno ĩkũmanage tũtirĩ tũrekera no ũrĩmi manage. Koguo na iria cioyetwo tũtiũĩ harĩa cigĩrĩirwo. Manyũmba mau marakwo public land-inĩ nĩ tukionete ona kũrĩa gwitũ kari nĩ ũraigua nĩ maroya eka 150 nĩgetha make manyũmba maya. Manyũmba maya makwo me public land-inĩ rĩ ũkenderia ĩtondũ mũgũnda na wa thirikari ũgeka atĩa nĩgetha ũhote kwendia. Riu ĩroragwo kameona nyamũ ĩno onao enyewe matiramemenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũmĩka kana magĩrĩirwo nĩ kũmĩ-implement. Koguo ndĩ-implementetwo no hope twĩnayo atĩ nĩ gũkũgĩa na ũrĩa ũrĩmanajaga mbeca ici levy ĩno nĩgetha manyũmba meke atĩa magĩakwo tũgĩkiriĩte employment. Koguo andũ arĩa ũrauga nĩ mekwandĩkagwo mũjengo-inĩ rĩ marĩ o mũciĩ metereire. Nĩ wagweta ũhoro wa cost of living rĩ ithuona nĩ ithuĩ tũregũithĩirie mũtu bwana ngũnjirigithĩ tũtiakĩrĩma na Ngai agĩkawe gatũhe kĩmera last year gĩũka gũthira nĩgetha tweherera mũtu wa kũgũra drawer-inĩ kana harĩa nduka-inĩ twathiĩ gĩthĩi-inĩ na ciringi 10 na ciringi 30 ũgathĩa mĩkebe yaku ĩigana ũna nĩgetha ũhote gwĩka atĩa nĩgetha ũhote kũrĩa. Koguo ti thirikari yatũgũithĩria ona nĩ ũgwetire gas watwĩra atĩrĩrĩ gas nĩ kwambata yambatĩte. Thaa ici tũraria nawe mũtũngi wa 13 kgs wĩ 3,300 kwambata handũ ha wĩikũrũke warĩ ũthiĩ nginya 1800 nĩ kwaremire tondũ magoti magoti me igũrũ tondũ ũgĩtax petroleum na petroleum products rĩ tũrari ũhoro wa indo icio ciothe githĩ gas ndĩkiumaga kũu ĩgĩkoragwo LPG. Ũguo rĩ hatirĩ kĩndũ thirikari ĩno tũngĩorota tuge nĩ achievĩte tondũ ona programs gũtirĩ kũgerera budget yo rĩu ya mwaka ĩno rĩu ĩrainĩkĩrĩra 23-24 na tũgwete ũhoro wa rĩrĩ hau marauga ũhoro wa mathirĩ ndũĩ thirikari ĩkoragwo ĩ perpetual ithuĩ nĩ mathirĩ tũreka atĩa tũrarĩha gũtirĩ thirĩ tũrĩ twa default by the way. Ona hĩndĩ ya President Uhuru da default thirĩ President Kibaki da default thirĩ ona thaa ici tũti defaultete githĩ tũtirarĩhire part Eurobond juzi na thaa ici mweri ũyũ gĩkinya mweri 24 nĩ tũkũrĩhe ĩyo ĩngĩ. Reke twambe tũrũgamĩre hau ciĩgiĩ thirĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na kahinda ga kwarĩrĩria. Bwana Kamau reke njoerere mĩario ya Bwana Zack akiuga atĩ magoti nĩ mongereirwo no gũtirĩ ũndũ twĩkĩte atĩa tũhotete gũkinyanĩria hakĩrĩ maũndũ macio twakĩgweta. Kĩũria gĩgakorwo kĩhana atĩrĩrĩ nĩ meciria ma mũthemba ũrĩkũ makoragwo makĩhũthĩka rĩrĩa kũratuĩka atĩ magoti nĩ mambatĩrio na nĩ njiguangĩte ataramu a maũndũ ma kĩwonjoria ta inyuĩ ũguo makiuga atĩ kuongerera magoti na njĩra nene thĩinĩ wa bũrũri
tikio gitumi kiria kingituma bururi ukure meciria macio ni otikaniria namo meciria macio ni ngwitikaniria namo na wajokio hari miario ya Professor Ndungu tondu ni kuri kindu akugeta gigitagwo Lafacaf ni aguona ni amedismiss ni amedismiss ni amemithia hinya no Lafacaf yugaga atiriri hingura tax rate iri notire iramaanisha thirikari ndirarogota magoti ona mariku tondu ikorwo murathukuma ciringi 100 na urariha magoti at 0% 0% ya 100 no noti na hingura magoti mathie 100% ati kiria wathukuma gigiothe igana kuigana ukanengera thirikari ningi thirikari ndirionaga kindu tondu rithiaga kuruta wira koguo hingura magoti mathie na tax rate ya batera iguru muno ri ni nyihanyihagia magoti maria thirikari irahota kurogota tondu andu ni magaga wendi wa guthi kuroka wira tondu wagithi wira ri ciothe cikureo ni thirikari koguo hingura ri 0 ni uru hingura ri igana ni uru koguo ataramu a magoti ri menda kuiganania mamenya ni ha mari etagwo kindu optimal ni ha maraiganania mathabu wega ati matirahatiriria mundu uri ureka atia mundu uri urathi guthukuma na matirahatiriria thirikari riu kiu ni kiu haria tukinyete ri turi haria na githungu kwiragwo diminishing returns ati ugu urathi wongereire rate ya magoti ri no ugu urathi urogotete mbeca nini tondu ko no kuona ugu tukugaga ona ungira kindu ta NSC andu aria metagwo foreign investors ri makoretwo makiura na njira nene muno kuma wigithia wao hari Nairobi Securities Exchange na ukona ginya Nairobi Securities Index igathie ikiagaga value tondu andu matireka atia matiratwara mbeca tareke ngurie ndagitari tuli oro hau na kamuira tuthiete kule account-ini ya Kajiado tunyitane na mwandiki witu President William Ruto ciumia ta 2-3 guo hetũku ni arari bururi-ini wa America na akĩarĩria amwe ya Kenya arĩa marĩ kũu nĩ agwetirie ũhoro wĩgiĩ magoti na njĩra ĩrĩa yonekanire tarĩ gũtetera aratetera gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte magoti makorwo makĩambatĩra gũkũ bururi-ini kaũndũ kamwe karĩa agwetire nĩ gakuga atĩ ona bururi wa America ũkũrĩte nĩ tondũ wa gũkorwo andũ nĩ marutaga magoti kũu na rĩngĩ mwiroreri wa Kameme TV hamwe na aria othe maratwirorera ni ekwenda kurigwa atiriri kana kwenda kumenya atiriri ni magoti andu a America marutaga me manene kana ni atia guthiaga niguo ru makorwo ati magoti maya ri nimo marateithia bururi ucio gukura no gakinya haria ukinyite ni kiuria kiega muno taru andu acio a America ri kuoka ni indo iria citagwo essential services okorwo ni ta githomo no guthoma kuma taru githomo structure ya guku gwitu ni CBC ume preschool othie primary othie secondary othie university na college icio ciothe ni bure no rugo kuona kirihaga magoti ri tha ici no nginya wirihire cukuru nginya mbeca ici twiragwo free education ya githomo gia bure ri tha ici ni kirarema tondu nginya mbeca ici twaragwo hari mathukuru cia capitation ri ni ciracererwo na kindu kiuru muno nginya mwaka uria tweka ri ni twanyihia budget ya mathomo kuma 685 billion to 669 billion yarego na akuwe billion 20 na hingo ni rio githomo nginya kirabatara funding ire nene muno turigo turumire kuma hari musimu wa floods ri mathukuru maingi muno ni marathukitio na nginya tha istoraririria ri thukuru nyingi cia secondary ri ici cia primary cira host junior secondary schools ri ni ciroko utire na arimu koguo hingura manyihanyihia funding budget ire marahe thukuru ri ni kindu giakorwo kina concern nene muno magirwo ko makiararamia koguo ugicompare America na Kenya ri ni gucompare the na iguru tondu kuri ona mangiriha rate ya 40% hari kire urathukuma ri na ithu turariha 15% ri tutingimena kuriha 40% aikorwo wathi thibitari no gukorwo tungata no gukorwo tungata wa tuhu na ukoneta koguo essential services cigakorwo citiraheanwo na njira iria njega na taru munene wa bururi ni araugire kindu giake ha muno akiuga ati ni arenda atware tax to GDP gacunjĩ karia turarogota magoti kuma hari GDP kuma hari gacunjĩ ga 14 hari igana agatware hari 20 hari igana iyo ni gukorwo iramaanisha aguthi na mbere na kuongerera magoti na actually iyo ucio tiguo thina ko ni magoti afatarĩtio namo ri
no meta utroga magoti ni turarogotete trillion 2 na GDP ya 14 iyo ni iraheanaga 14%. No anyite taruga no athina bena kwa trillion 2 no GDP icirinki ume kuma 14 trillion itondo ndo ni marora yuke 10 trillion ni gukorwo kimuhe 20% iri arendaga no wona 20% at what expense hingo ria GDP irashrink koguo ndagirwo gukorwo akiuga ati we ni tax ratio arafuata agirwo gukorwo agifuata wararami wake wa magoti maria ararogota after gukuria economy ni ukurie GDP ona GDP ungimikuria na njira nene ri ona 10% ya GDP yori wi sawa sawa. Thank you muno no agota horo wigie ratio ya tax na GDP ya tax na GDP na ihinda riri kuringana na Dagitari Chris Kipto irugameire 14% aroga 15%. Gucia ne aragwetete horo wigie ndirakimenya kana nio difference yo aragwetete horo wa gicunje kia 72 na Public Finance Act efati uko 55 ni tuko tukirora niguo tukoro tukiheana horo uri ufatie no kamuira wa hindi yo reke twambe tuthie kuria county-ini ya Kajiado twambe tunyitania na mwandiki witu Christine Musa niguo akorwo agitumenyithia maundu uria mageikarite mwena ucio. Christine Musa agekorwo ni ura jigua ndiramenyithio ni tuko tukinyitania nake ihinda ritari kunene bwana Zack na njira nguhio tugetagirira Christine niguo tunyitane nake kimitambo he kaundu hihi ingenda ututeithie gukurana budget ya mwaka uyu riu turi uyu rainikirira ciumia igiri ciguka irugameire trillion 3.7 hau ugu neno toigwa ni trillion 3.9 irorete hakuhe trillion 4 mundu no ende kuyuria atiriri angikorwo thirikari irauga tukorwo tukimeria ngimeria raiganira kanwa kwa kindu kia mbere ndimihuthie na njira iyo na netuongerera budget kuma 3.7 trillion yathie nginya 3.9 towards 4 trillion ni kuhuthia turahuthia kana ni atia tureka atariirie wega kwira atiriri twambire twaikara thi twerana tukuhuthira mbeca ici nigetha tucoke twirane tugucirutako riu haha kuhuthira ona ndire na thina naho ni twerana ni tukuhuthira haha kuria tugucirutira na tutiremagwo hakuhuthira tutiremagwo twauga ni tucai na travel allowance na delegation na ndege na ki tutiremagwo no haha riu haha turari uhoro wa fairness ya taxation system ri niho ndirona makigwa kigerio tondu matiraririkana atiri na no nguhe statistics hindi ria tuongereire maguta VAT ya kuma 8 nginya 16 ri volumes iria twendagia ni kugwa ciaguire uguo andu ni maavoidire kugura maguta mariku maya andu amwe makiaga guthi na ngari andu aria angi magicoka public transport ini andu angi makiaga guthi atol ma guthi ri billion iria mari marogoteri ciaguire na 20 20 billion uguo ni kuga atiriri o uria urongerera magoti he handu hakinyaga andu makaremwo ni gwikate ni kuri haka na makeherera ukona atirire handu hanyingire teams ni undu wa makorofia ringi kia kuhanda makorofia jikare na kahua nona no reduce income stream wa reduce income stream ni kuga atirire kiri urari urihe kiu thirikari njugu na andu mwara project ni ekuona ri kiraga uguo ni kuga ona tha ici twathie uguo turathie tuongereire ri ni kunyihia tukunyihia volumes cia consumption twanyihia volumes cia consumption ri ni kuga magoti tutikuoya maria turendaga na no njire thirikari ugu tariu mwagaga kwendia assets cia nyuniki ni uririkanaga twi kuria gicagire kungithii uguo wone mbeca ciaku ni iranyiha ri mundu ni anyitaga haria hake maguru-ini ugatinia ugatinia ukendia nigetha wambiririe kawira na urihe cukuru thirikari ina assets ta shares ici twanenderio IPO-ini maraga kwendia niki twina maparasato maingi guku matararuta wira uria magiriire no mangineanwo gwi private hands maneanwo private sector thirikari yendi AKQ aya matarutaga wira no akiriguo merigita gwika ngwiciria kambuni ta 10 uguo cikianirirwo na gukirehe urugari muingi muno kana tigura urugari uria warehirwo ware wa mutaratara otherwise kwendia gutiari na thina tondu tukimitaga privatization ni uririkanaga Kibaki akiheana Kengen igi privatize Kenya Power tuika IPO na tukambuni tungi tuigana na iyo niyo ndireta kwendia gutinia haria maguru-ini handu hatu rehe magoti maingiri na mbeca ici deficit ni urenda kumiingiria ri na ni ukombire muno gukorwo kare na wakomba nja ri
handu ha gukomba roka riri thie na kuja nigetha nayo private sector kombe guku ucoke unyihanyihie magoti maya ona twagirirwo ni guthi na magoti ma 23-24 mau tukimenyerete tondu ona mono maragituhinyiriirie ri at least ni tumamenyerete ni tuhotete gu survive namo utige kuongerera 24-25 nigetha tuikare handu tungi manage otherwise twera andu higai na nduigwite makirwo ona no muthie githe ndwagweta horo wa kiria wa East Africa community angikorwo guku kwina thina ri ona we korwo no we investor warora return on investment yaku ndiracokia ri weka cash flow projection yaku ukona mbeca itigucoka ri haha Uganda hatakiri haraihu ni ugukira muhaka haha na ndagitari ni agweta andu areru mara import finished goods thirikari tumiendiukite hanini tondu ringi ni nyonaga tetareciria ungiona andu aku ni ku import mara import matumbe magoka mena raithi gukira matumbe maria me Kenya wone makorofia marauma nanja magoka mena raithi gukira maria me guku wone tairo cirauma nanja cigoka cina raithi gukira iriaiguku wone cuma irauma nanja igoka na raithi gukira guku ndurabatara gukorwo wi rocket scientist kumenya atiriri your cost of production is high nikio utarahota guthondeka indo icio guthondekera guku kana kwenderia guku na thogora wa thi angikorwo ni urenda kwandika andu aya nini mawira ri uguo tugitinda tukirwo ni mahacura marandikwo mawira ri no muhaka uri nyihia cost of production hau ndurabatara ona gutwarwo thukuru nene ati ugathomera business school mau no meciria makuria gicagi ati ona korwo ni kurima ndirari matondu ni tukirimaga itutiheanaga maundu tutekaga ni turimaga mbembe ni turimaga mboco ni turimaga waru na kaingi turimaga nigetha tugacoka twike atia twendie riu uri ukoraga angorwo ni fertilizer yona yoka 2,500 utegurirwo ikonia ria mbembe 5,000 nduri kindu gwika atia nduri kindu kuona uguo ni twira ni ma haha thaici TOT ni gwetirwo ni undu wa TOT gukorwo 3% ri sales githe itirakioneka kiria wendetie tondu ni urarihwo na M-Pesa ta thie ici tha ici ona Zakari Jojo ara confirm ira mararihwo cash thank you muno batire ndoro akurihwo na ki thank you muno ni tugoka hau harire Bwana Zak effect reke ndumira kiugo kiu gia githungu effect iria ekuo Bwana Ndagitari Kamau ya gukorwo bururi ukianjiria gucoka into a cash republic no anyita ati riu tutirariha matatu boga na andu na M-Pesa kana na thimu riu turacoka muhiko-ini igukorwo ihana ati hari economy ni tuko tugiuka hau uguo kwa ihinda renda twambe tuthie kuri account-ini ya Murang'a tondu mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi ni handite wega niguo atumenyithie aikari kuri account-ini ya Murang'a metereire budget ino na njira ihana atia Wambui mwaro ni waku turenda guthie kuria account-ini ya Murang'a niguo tukorwo tukinyitana na mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi uria ugukorwo akiaraniria na amwe a aikari account ya Murang'a magitumenyithia ni atia budget ire egutanyitwo gukorwo igithomwo mathaa-ini ma miaraho mameamukirite kana magukorwo makimeamukira na njira ihana atia mamietereire na njira ihana atia matanya mao mahana atia Wambui angikorwo ni uranjigua mwaro ni waku Nekano na nima ndirakwamukira na njira igwete haha turi ni itura ria Kafunta igicigo kia ubunge gia Kiharu Muthe niguo turakorwo tugithoma budget na ta uguo waiga budget kaingi ihutagia irio cianda iria tuwi muno ni mutu na mutu guku kwena ukirora thutha wakwa ni ukuona haha ndina mutu guku ndi ni kiganda-ini kia mutu uria uthiagwo guku ni mutu witagwo wa Daddy na tondu ni magithiaga mutu ni ndena twagie no manjire uhoro wigie kindu gitagwo raw materials kuria marutaga indo ciao ihoya riao hari thirikari na muno makiria ni hihi mangienda hihi gikiguithio bei nigetha makithia mutu na makienderia andu magakorwo makiendia mutu na njira ya raithi twambiririe ni muthuri uri haha ugwitwo Wambugu ndirona ari na mutu haha mutu uria ndiraria uhoro waguo niguo uyu Wambugu ni ngwenda ugeithie mwiroreri wa Kameme TV na unjire uhoro wigie mutu uria muthiaga guku ihoya ria nyuko muthenya wa umuthi budget ni rathomwo na maundu maingi maria mahutagia budget ni maundu mengi na njira wa Kameme muriega njitagwo Wambugu wa Kariuki gwitu ni kuma nyumite Murang'a na ni ndugamirire githii giki kiretwo Daddy Millers twendagia mutu uretwo Daddy's Choice
na dressiria furori tha ici ni we handu hatikaine no dressiria nitunyitirirwo wega ni thirikari ino na nyambe njokerie gavana witu ngatho tondu ni atunyitiriire na hinya muno gavana witu ru kangata mena Ndindi Nyoro MP wa Kiharu nimatuhete hinya nimatuhete environment njega ya kuruta wira and turenda tumacokerie ngatho muno njoke njuge atiriri tukihinguraga tugithomagwo budget ri kwina maundu maratu hura it's in different places twambie na bei ya maguta bei no turenda gucokeria thirikari ngatho tondu ni thiete na mbere na kunyihia maguta bei na nikahota tukahota riu kuruta wira no tuhoye riri ona magithomaga budget ri mamenye uria iguituka nigetha tukahota gukinyiria muri customer witu kana mu Kenya mutu uyu witu tugakeri Kenya mwino iretwo items ni koretwo ho na arimi ni maranegena hena arimi ungithi kurio ni maranegena muno tondu matirahota guthondeka items ni mararega koguo our request to the government ni make sensitization kuri arimi nigetha mahote kuhota kuruta wira nigetha ona murigo ugiethwo ri ni uroneka heno ndurenda kumutwa wako items rira wathie kwa murimi akakwira ndana items ni kurega ararega gukwendekia mbembe ciake nigetha uke uthie mutu kana nyaka fulani roka atiri thina ni riri ungithi kwe murimi umwire hena KRA iroka ri ni marona ta urenda kumatunya koguo makauga ati ithuĩ tu request itu ni riri ungihota thirikari ingihota gu sensitize arimi ri ntukuhota gukena tondu ntukuhota kuona availability ya mbembe na uguo tungiona availability ya mbembe ri mutu ni kuhota kugwa thi wa muico ndĩreciria ingiuga nĩ ndeto cia intercounty levies bũrũri thaa ici we are at a very fragile place as a country hagoka thĩna ũroka ũngĩthi kaunti nyingĩ rĩ tarĩu ũngiuga ũgũre mũrigo Mĩrũ rĩ uge ũke nginya gũkũ rĩ nĩ ũkũrĩha so many intercounty fees koguo ũngĩrĩha ũguo kaingĩ rĩ nĩ ũrakora thogora wa mũtu nĩ ũrathiĩ igũrũ koguo thirikari no nyende ĩtũteithĩrĩrie hau na ĩtũteithie ũrĩa tũkũhota gũthiĩ na mbere na wĩra intercounty levels ni undu wa cũcũ ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi kũrĩa tafuta rũgongo urenda kũnjĩra wauma Mũrang'a ũkĩingĩra Kĩrĩnyaga ũgĩthiĩ Bunda Meru nĩ kũrĩ ũrarĩha o kaunti wathiĩ ũkarĩha ni ũrathiĩ ũkarĩha o kaunti ũkĩhĩtũkia mũrigo na reciria ũguo nĩ ũrongerera bei ya mũtu nĩ ngatho Masi ukaa dakika ĩmwe na tuweze kusikia na kuja pande hii Masi wewe ndio unasimamia hapa pia hapa Daddy Millers nataka uangalie pale. Yes. Masi nimesikia pia sio unga pekee yake mnatengeneza. Ninaona pia kuna animal feed, naona chakula ya nguruwe na mpaka chakula ya kuku. Angalia pale utuelezee kuhusu haya na labda raw materials kama ungependa serikali iangushe. Sasa kwa majina naitwa Masi Shuru, nafanya kazi hapa Daddy Millers na hapa pia tuko na animal feed kama chakula ya kuku. Kuna chakula kama ng'ombe, nguruwe, kuku na kadhalika. Tunaomba serikali like venye as we know like the prices of raw materials for foods for these fields they are normally subsidized. We request that they just remain subsidized, they don't increase the prices so that we can be able to afford the products we sell to our customers at affordable prices. Yeah. Na labda tukimaliza tueleze naona inaitwa Daddy's Choice. Yes, Daddy's Choice ni unga ya ugali, ni unga ya uji ama hii ni unga ya ugali and it is offered at a very affordable prices and it is of very good quality. We should try it like and as a request pia ni mjaribu mjione. Mnauza wapi? Tunauza kila mahali like we sell within Murang'a County and even different counties. It's available all over the country. Kabla tumalize tueleze kuhusu sources za mahindi ama sisi tunasema ni pembe. Unatoa tu hapa Murang'a ama kuna vile mahindi mnatoa mbali? Tunatoa mahindi all over the country. Kila mahali kwenye inapatikana tunaendea. Yeah. Na bei yake labda bei kulingana na the previous years we can say that the price of maize has gone down, which we really appreciate. We appreciate that the production is very high and costs have reduced for maize, and at least we are able to offer our products at low prices to the customers, and for that we'd like to appreciate, and we request that the prices can continue just going down like that so that wakulima wadogo waweze kupata unga. Serikali inawapatia hewa nzuri. Yes. Serikali inatupatia hewa nzuri, tunaweza kufanya biashara vizuri, bei imeenda chini na unga sasa iko bei ya chini kabisa.
and we appreciate. Labda unaweza kuelezea hii idadi tukiuza labda ile moja ya 2 kg mnauza pesa ngapi kama hivi? Unga ya mnauza hapa na wholesale hapa najua ni factory. Hapa tunauza na bei ya wholesale, bei inakuja na 1250. Yes. Okay. Na bei iko na 24 kg. Yeah. Yes. Sasa government leo ama serikali leo wakisema budget, nini ingependa sana watu kwa raw materials, nini ingependa watu ili muweze sasa kuwa na ningependa kuomba serikali iendelee kupunguzia bei kama ya vitu ya kama stima, sababu hapa tunatumia stima mingi sana. Bei kaenda chini, tunaweza our production cost pay ita reduce. Na pia bei ya mafuta iendelee kushuka venye imekuwa ikishuka, that will enable us to get the materials at affordable prices. Ucio nĩ mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a akĩaranĩria hamwe na amwe anyiti itemi arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa sector cia biashara makĩgeria kũheana maoni mao makĩgemainie na maũndũ matiganĩte marĩa marakĩhutia budget. Tutanacoka gũkũ kũrĩ ataaramu tũkwamba gũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Kaunti-inĩ ya Kajiado tũkoragwo na mũndũ gwĩtwo Christine Musa, niwe maitho maitũ mwena ũcio. Na Christine, nĩ ngwenda tũnyitanĩre nawe nĩguo tũmenyithie aikaria mwena ũcio metereire budget na njĩra ĩhana atĩa. Ucio nĩ mwandĩki witũ Christine Musa, na ngwĩciria no meharĩria aragĩthiĩ na mbere wona akĩrĩkĩrĩria nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Reke twambe tũcoke gũkũ thĩinĩ wa studio, no tũgĩthiĩte wega ataaramu akwa, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa nginya kũheana ihinda rĩanyu. No reke nyambe ndirikanie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ no akorwo akĩaranĩria na ithuĩ mĩario-inĩ ĩrĩa tũragĩthiĩ nayo na mbere. Angĩkorwo ena kĩũria angĩenda hihi ona ataaramu magĩkorwo magĩthathaũra kĩgemainie na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na ningĩ woni wake wĩkĩgemainie na budget ya mwaka ũyũ, no ũtwandĩkĩre kũrĩa gwa Kameme TV nĩyo Facebook, mũtambo witũ wa Facebook, nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria hau, tũkorwo tũkĩũrania nĩ atĩa maũndũ maragĩthiĩ. Bwana Ndagĩtarĩ Kamau, nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno makĩgemainie na ũrĩa thirikari ĩrageria kũiganania maũndũ, magoti, mbeca iria ĩrongania, kana nĩ ĩreka wega kana ndĩreka wega. Kũringana na thirikari marakiuga maũndũ macio nĩ marĩkĩgĩa na umithio. Ndikĩũĩ nĩ thutha wa ihinda rĩigana atĩa, tondũ ndathikĩrĩria ataaramu marakiuga atĩ maũndũ marĩa thirikari ĩrageria gwĩka nĩ ta ĩrenda magĩe na umithio wa hinahi. Ndirakĩmenya uma wa ndeto ĩyo kana nĩguo kana tiguo. No reke tũrore imwe cia icunjĩ iria ciĩ thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria budget ĩrĩa rĩu egũthiĩ gũthomwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Na tũkwambĩrĩria harĩa haronekana tarĩ ho harahutia Mũkenya na njĩra nene. Kwĩna igoti rĩrĩa rĩrakĩrĩkana atĩ mũgate nĩ ũkuongererwo na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Na mũndũ kana ataaramu makiuga marauga atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 16 harĩ igana, ihinda rĩrĩ mũgate ũrauma ciringi 60 kana 65 kũringana na nĩ mũgate ũrĩkũ. Angĩkorwo mũgate ũcio nĩ ũkuongererwo gĩcunjĩ gĩa 16 nĩ kĩndũ ta hakuhĩ ciringi 10 kana rĩngĩ 10 nginya 12. Nĩ ngwenda njigue meciria maku ndagĩtarĩ, kana thirikari nĩ ĩreka wega haha kana ndĩreka wega. Na no nyende ũgwete ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa magoti kĩongererwo rĩ, gĩgũkorwo gĩkĩhutia iganda cia gũthondeka mĩgate na njĩra ĩhana atĩa? Na kĩu nĩ kĩũria kĩega, no niĩ he woni wakwa rĩ, thirikari nĩ maitho ĩratũhinga. Debate ĩno tũrarĩrĩria mũno ya mũgate rĩ, no kaũndũ karĩa mekĩraga harĩa nĩgetha meciria maitũ mothe magacoka harĩ ndereti ya mũgate, tũkariganĩrwo magoti mangĩ magũkorwo makĩhatĩrĩria Akenya na njĩra nene mũno. Na no kũririkana nginya ũhoro wa mũgate hingo ĩrĩa wokire gwĩtukana wa mbei ya kwarĩrĩrio rĩ, President Ruto nĩ aririe na ihenya mũno akiuga ndagwĩtĩkĩra ũhoro wa mbei ya mũgate ĩhaimbe ũhoro wa VAT. No kĩũria kĩnene nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa mũgate VAT ũngĩgakinya harĩa ũkinyĩte thaa ici rĩ, Treasury nĩyo yambire ĩgĩpropose, Treasury kũrĩa kwa Professor Njuguna ĩgĩcoka magĩkorwo nĩ wendekithia maheanire, ũgĩtwarwo he bunge, watwarwo he bunge nginya ĩgĩikara thĩ, kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ĩno ya Ndindi Nyoro ĩtagwo budget and appropriation, magĩtĩmbwo ũhoro ũcio bunge na bunge ũkĩdiscusswo. Koguo nĩ ũhoro president nĩ endaga kũrũgamia ũhoro ũcio
from the word go rĩ nĩ angĩarũgamĩtio gatene no njuge atĩrĩrĩ korwo bei ya mũgate nĩ haice thaa ici rĩ andũ nĩ magũkorwo makĩhatĩrĩrĩka mũno tondũ mũndũ wa kawaida no uge atĩrĩrĩ atĩ okorwo mũgate wĩna goro rĩ nĩ tũrĩrĩaga ndũma nĩ tũrĩrĩaga ngwacĩ nĩ tũrĩrĩaga mĩanga no ũhoro wa ma indo icio ndagweta nĩcio ciĩna goro nginya mũnene mũno gũkĩra mũgate ũcio mũgate nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũrekwo na mass production rĩ na ũgakorwo thaa ici indo ta icio mũndũ angĩcenjania na mũgate nĩ cikoretwo citironekana kwa raithi na ndũma nĩ ciagĩire goro ndũma ngwacĩ indo icio nĩ ciagĩire goro koguo nĩ gũkorwo na mbeca iria thirikari ĩrarogotaga harĩ manufacturing mwena wa mĩgate rĩ tondũ andũ rĩu matigũkorwo makĩhũthĩra mĩgate mũno rĩ then ona magoti macio no magũkorwo magĩka atĩa makĩaga agĩkorwo nĩguo thirikari ĩrenda kwendekithia no ndĩna ma ũrĩa ingiuga hakuhĩ igana kwa igana ũhoro ũcio wa mũgate ndũgũthiĩ na mbere nĩ kaũndũ tũrahingagwo maitho nĩgetha maũndũ maya mangĩ mathiĩ na mbere marĩa magũkorwo mena tarĩu okorwo nĩ kĩndũ tarĩu okorwo nĩ ta maguta ma kũruga edible oil hingo ĩrĩa nĩ marenda kũ-introduce gacunjĩ ka 25 harĩ igana igoti rĩretwo excise duty atĩ hingo ĩrĩa twa import maguta macio marĩ in crude form matarĩ marathondekwo marekwo manufacturing rĩ tũkĩmaruta kũrĩa Malaysia kana Indonesia rĩ makĩingĩra port ya Kenya rĩ 25% excise duty makongererwo na isitoshe kurekwo ũguo igũrũ wa magoti marĩa already maguta macio mara subject harĩ custom duty na marekĩrwo kĩndũ gĩtagwo VAT na marekĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo import declaration levy hena revenue development levy koguo tuongererwo 25% na tũgĩũka mũndũ wa import maguta ma nĩgetha amathondeke ama manufacture agĩũka kwendia rĩ ningĩ akaheo another 25% o ya excise duty na maguta macio nĩ magũkorwo makĩheo kĩndũ kĩretwo eco levy atĩ tondũ marapakwo na plastic bag rĩ na eco levy na hingo ciothe ũra import rĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ma introduce 10% ya thogora ya kĩndũ gĩothe tũra import kĩndũ kĩretwo export and investment promotion levy koguo bei ya maguta nĩ gũkorwo ĩna goro mũno ona maguta macio no marĩũka mathondeke mũgate koguo bei ya mũgate ona tũtirarĩrĩria ũhoro wa ga percent kau ga 16% nĩ gagũkorwo mũgate mũrĩi wa mũgate ahatĩrĩirio mũno na mũgate nĩ ũkoragwo rĩ a basic commodity na the very people thirikari ĩno yuga nĩ renda gũ protect arĩa agĩkĩro gĩa thĩ rĩ no thirikari ĩno ĩrahũra na njĩra ya igũrũ mũno harĩ mũtongoria ngwĩciria akondirahĩtia ndĩraiguire auga atĩ mũgate ndũkoragwo mũgate nĩ wa andũ a kĩrathi kĩa igũrũ ndinakĩmenya kĩrathi kĩa igũrũ kũringana na Kenya nĩ kĩrĩkũ no tondũ nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia oro thaa ici rĩ Bwana Zack no nyende wĩharagĩrie na gũtũcorera mbica Kenya kwĩrĩkanaga atĩ mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ aikaraga na mũtũrĩre wa $2 kana thĩ harĩ mũthenya angĩkorwo mũgate nĩ ũkũhambio bei na maguta toguo ndagĩtarĩ atarĩria rĩ na mũndũ na mũcara wake wa ciringi 15-20 ũguo rĩ mbica ũtũcorere ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana ya mũkenya mũthia arĩikara mũtũrĩre ũhana atĩ no wĩharagĩrie oro ũguo kwa ihinda rĩrĩ nĩguo twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia tunyitane na mwandĩki witũ mwandĩki ũrĩa ũgũkorwo akĩaranĩria hamwe na andũ magĩtiganĩte arĩa nĩ aikaria mwena ũcio matũmenyithie budget ĩno mamĩetereire na njĩra ĩhana atĩa nĩ maũndũ marĩkũ hihi marakĩenda thĩinĩ wa budget ĩno nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkĩenda na rĩngĩ matikĩrĩ ho mwandĩki angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku Thengiũ mũno Oscar kwamũkĩra na njĩra ĩgwete na otoguo wa gweta ũmũthĩ twambĩte hema thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki ĩno nĩ kaunti ya Laikipia kaunti namba 31 na otorĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa matũra ngũrani thĩinĩ wa bũrũri nĩ atĩ mũthenya ũmũthĩ Akenya nĩ metereire na kinyi gũthomwo kwa budget ya mwaka wa 2024-2025 na marĩ na matanya ngũrani kuona atĩ rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũkorwo tũkiuga atĩ nĩ rĩrĩa mũingĩ ũkoragwo ũkĩruta mawoni megiĩ ũrĩa mangĩenda budget ĩthondekwo kuona rĩu nĩ ĩthondeketwo no nĩ gũkorwo tarĩria atĩ budget ĩno yarĩkia gũthomwo maũndũ marĩa marĩ ho nĩ megũkorwo makĩmateithia kuona nĩ megũkorwo marĩ makĩrutithio na wĩra nĩ thirikari tũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari a Nanyuki kuhĩrĩria haha tũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku no twĩre hihi matanya maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa budget ĩno kuona nĩ gũkorwo gĩthomwo nĩ Professor Njũgũna thĩinĩ wa bunge ya mũthenya wa ũmũthĩ twambie na rĩtwa rĩaku kwa marĩtwa njĩtagwo Samford Samuel Mwangi mũikari wa Nanyuki
na niĩ budget ĩno ĩrathomwo ti atĩ nĩ tofauti mũno na iria cianathomwo tondũ niĩ ndanakĩ witness budgets nyingĩ na hĩndĩ ciothe since in memorial kuma twagĩire wĩyathi gũtirĩ hĩndĩ budget ĩrĩ yathomwo ĩgakorwo atĩ mwananchi nĩ arithika harĩa thĩ no nginya kũgĩe na mararamiko haha na harĩa na thirikari ndĩngĩthiĩ na mbere gũtarĩ na budget ĩkoragwo nayo budget teno ya 2024 na nginya 2025 ti atĩ nĩ ĩna ngũrani na iria ingĩ no matanya makwa nĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũgũthomwo budget ĩrĩa thirikari ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩũngania magoti ĩkinyanĩre no niĩ mwena wakwa niĩ ndĩrona icio mbia onokorwo nĩ nyingĩ ũguo 4 trillion budget nĩ mbeca cingĩoneka na ihenya tondũ kila mwananchi nĩ aratinio igoti kila commodity o yothe kĩndũ gĩothe kĩrathondekwo kĩrendio nĩ kĩratinio igoti koguo ĩyo ndĩgũkorwo ĩrĩ budget atĩ nene mũno no thĩna nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũratinio magoti thirikari ĩno ta gũkũ Laikipia gũtirĩ ka project ona kamwe tũrona ĩreka either nĩ thirikari ya county kana thirikari ya ĩno nene nĩ ũndũ magũtirĩ kĩrĩa ũndũ kũrekwo especially Laikipia kũringana na ũrĩa mekĩte campaign His Excellency Bwana Ruto augĩte atĩ oka egũchapa kazi kama risasi niĩ ndĩrona barabara o ĩrĩa matũraga mekĩire campaign ĩno ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rũmuruti ĩrĩa ũrĩa ona ndirona ta kũrĩ ũndũ ũrĩa ũkethondekwo no tũrehire thĩna mũno na tũrege biũ mwaka wa 2027 gũikio gĩterenge-inĩ tũhĩtũkagie maũndũ tũkathura andũ na matiratũrutĩra wĩra na mũno njuge mũno ta gavana wa gũkũ ndirona ũndũ aratwĩkĩra ithuĩ Laikipia East wĩra tondũ nĩma gũtirĩ ona kĩ kĩrathiĩ na mbere na alafu niĩ nĩ ngũhoya aikari a Laikipia mathi maikare TV-inĩ marendio-inĩ merorere maithikĩrĩrie ũrĩa budget ĩrathomwo na ndĩnama no gũkuoneka mbia icio asante sana thengio mũno tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na wa mũico haha na ihenya o ndagĩka ĩmwe tũtarĩrie karibu kakuhĩrĩria tũtarĩrie mendekithia maku manjathi kana we ũrahoka budget ĩno gũkorwo atĩa kuhĩrĩria hanini gũtina kĩrĩa rĩaku amarĩtwa njĩtagwo Nick Marango ndĩ mũikaria wa gũkũ Nanyuki ĩno matanya makwa megiĩ budget ĩno nĩ atĩ mathogora ma basic needs nĩ magũikũrũka macio nĩmo matanya marĩa ndorete thaa ici matanya makwa megiĩ budget ĩno nĩ gũikũrũkĩria bataraitha matanya makwa megiĩ budget ĩno nĩ gũikũrũkĩria maguta ma kũrĩa maguta ma ngari maũndũ ta macio nĩ tũrenda mũrĩmi wa thĩ onake aigue nĩ arakenio nĩ thirikari ĩno tũtikwenda hĩndĩ ciothe mũndũ wa thĩ akoragwo hĩndĩ ciothe no kĩrĩro inyuĩ andũ aya twatũmire kũrĩa mũthiĩ mũtũtetere mbunge ndamũhoya ndĩnyihĩtie mũikũrũkie maũndũ maya mothe Njũgũna Ndung'u ririkana nawe harĩa umĩte o gĩcagi o kĩrĩa mũrĩmi ũcio wa thĩ arĩ ndũkende kĩrĩro kĩu gĩkinyĩre Ngai we hamba wambe ũthondeke maũndũ maya mbere mũrĩmi atanaiguo nĩ Jehova koguo tafadhali tũrahoya mũikũrũkie maũndũ maya mothe no tũtikwenda kwanjie ningĩ kũgĩa na demonstration gũkũ andũ make demonstrate nĩ ũndũ wa mũtu kana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩothe kĩgiĩ gĩa kũrĩa maũndũ macio mothe mũrorere bataraitha mũrore mbegũ ya kũhanda maũndũ ta macio thengio mũno Marango na o toguo waigua Oscar mau nĩ mawoni ma aikari amwe a aikari a taũni ĩno ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia na mũno kĩrĩa marakorwo makĩendekithia nĩ atĩ onokorwo magoti nĩ megũkorwo makĩongererwo reke kĩrĩa magoti mau moerwo gĩkorwo gĩkĩoneka kũringana na ũguo matarĩ gũkorwo gũkĩoneka mawĩra meranĩirwo thĩinĩ wa kampeni cia gĩthurano kĩhĩtũku nĩguo makorwo makĩiganĩra atĩ magoti marĩa mararuta igoti rĩrĩa marakorwo othe ngũrani cigũkorwo ikĩrutwo nĩ marakorwo makĩmacokerera na njĩra kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti Ũcio nĩ mwandĩki witũ Paul Mwaniki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia akĩaranĩria hamwe na aikari makĩheana matanya mao na nĩnjũ ihinda nĩ rĩthiĩte mũno nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo tũthiĩ tũrĩkĩrĩirio ũguo na he tũmaũndũ twĩrĩ ngwenda tũgwete na ihenya mũno
tukirekereria ne ndirahe nginya ndagika tu na inya cia kurekereria leu bwana Zack uhoro wigie magoti maya mararehwo magari na njira nguhi muno wa mbere ni tuwi ni gicunji kia 2.5 ni gatagati ka 5,000 na 1,100 kuringana na ngari ni muthemba uriku kiuria giakwa ni kuringana nawe urona magoti maya magucenjia atia maundu thiini wa industry ya ngari uhoro wigie ukui wa muingi uhoro wigie insurance na njira nguhi muno maundu ni kugia mekugia goro na ni tukugwetete uhoro wa cost of production nyambe ngwire igoti riri ti justifiable ni double taxation tondu ukirehe ngari ni ukurihite import duty wariha excise duty wariha VAT na withie nayo bara no muhaka ukorwo na insurance na no muhaka wikire maguta okay koguo ri na maguta mari okay mari iguru 52% ya kirio guraga per liter cithia thiina wa magoti na no aigua bado ni mero ni mekuongererwo road maintenance levy ni kuongererwo na ciringi 7 koguo ni kuga atiriri we woya ngari ya biashara ri na we woya ngari ya kuruta wira ri maundu maku ni mathi iguru cost of production ni yathi iguru koguo na andu aya uraigua makiuga ni tuthiaga mutu ni tuthiaga mucere ni twikaga ate tugithigo supply maundu mothe meguthi magi iguru tondu hingo ciothe magoti maingiha upasaga to the consumer mundu uri uragura niwe oneaga namba 2 igoti riri ni discriminative umenye rikiritwo minimum ni 5,000 koguo ngoro wina gakari kanini ka value iriku kana iriku 5,000 no urika ate no uririha no uririhagira hari uroya insurance kana uroya third party kana uroya comprehensive hau niho uririhagira igacoka igakapwa at 100,000 uguo ni kuga atiriri mundu ria wina ngari ya kuma milioni 3 kwambata ri ucio ndari makaga tondu arariha 100,000 riri rimwe koguo ngari yaku ngoro yumite milioni 20 milioni 13 milioni 40 we nduri na kindu kirakumakia uguo ni kuga atiriri turashirink ka middle class oga kakahuritwo ni magoti maria maingi na mundu urethukumira can you imagine ngari cia Uber ni cigana tutu tunini tutu tukuaga andu ihenya nigetha marihie raithi nigetha mahote gukiona mbeca ni aingi muno acio othe meharia na nio metirwo the hustler economy koguo ni kumarituhiria turamarituhiria muturire thengi muno bwana Kamau na ndagika imwe uguo hena igoti rigwetetwo rigi mainie no horo wigie motungata ma bengi na motungata ma gutuma mbeca na thimu na nä rä gå korwo kä ongerwo motungata ma bengi megåkorwo makiongerwo na kä ndå gä cunjä gä 16 harä igana å kuona maå ndå maya magå korwo makä garå ra atä a å horo wä giä economy na njä ra nguhä må no ona andå arä a mareyumiragia gå ruta mawoni mao harä kamiti ya mbunge rä Safaricom nä ĩrathiä te na ĩkauga twĩna economy ya trilioni 14 rĩ 7 trillion cihĩtũkagĩra moko-inĩ mao na thirikari nĩ collectaga close to 700 billion ya mbeca icio tondũ nĩ gacunjĩ ga 10 harĩ mbeca icio cirahĩtũkĩra moko-inĩ ma money services koguo thirikari ĩngĩtua kwambĩrĩria kuga nĩ kuongerera magoti harĩ gũikanĩria mbeca iria ciragera through the financial services rĩ andũ magũkorwo makĩambĩrĩria kũruta biacara na wendi na cash instead ya kũhũthĩra mobile banking services na thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩũrĩrwo nĩ tax nyingĩ mũno tondũ na mũrĩhi wa mbere mũnene mũno wa magoti Kenya ng'ima nĩ Safaricom angĩhatĩrĩrio mbeca iria thirikari ĩronaga through mũndũ ũcio through kambuni ĩyo nĩ cikũnyihanyiha M-Pesa services nginya tũnduka tũnini twĩ muta o wothe andũ acio magũkorwo makĩaga wĩra na kĩndũ kĩngĩ rĩu gĩakĩrĩa nĩ kuga atĩ tukuga ũhoro wa money banking services rĩ ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo financial inclusion na Kenya gacunjĩ ga 90 harĩ igana rĩ nĩ andũ maratuĩka nĩ mamũkĩrĩte kuhuthira teknolojia ya guikanĩria mbeca na nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ nĩ kĩongagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo efficiency tondũ tarĩu ũngiuga nĩ ta tene hingo ĩrĩa wetagĩrĩra no nginya ũtũme marũa posta nĩgetha ũjumbe ũkinye mwena ũrĩa ũngĩ rĩ na kana mbeca rĩu cikorwo nĩguo atĩ ũrĩtũmanaga ngari ĩrĩa ĩrathiĩ Mũrang'a kana ĩrathiĩ Nyandarua nĩgetha mbeca cikinye kũrĩa macinani nĩ tũgũkorwo tũkĩima efficiency na njĩra nene nĩ tũgũkorwo tũkĩima productivity na bũrũri nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka na thutha thengio muno ndagĩtarĩ Kamau nĩ ũndũ wa woni ũyũ maũndũ maya nĩ maingĩ mũno tũngĩbatara kwaria mege mainie na budget ya mũthenya ũmũthĩ
ona kana budget ĩyo ĩrĩa tũrakĩhũthĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, no reke tũkĩrekereria hau ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩhe kanya Mũmbi wa Chege nake oke atwarithie na mbere, no menya cikĩiganagĩra macako nĩ kwehanĩrĩra rĩu no nginya tũkeherere amwe nĩguo nao maingĩre. Njuge nĩ ngatho mũno Bwana Zack nĩ ũndũ wa gũkorwo woete ihinda rĩaku gũka kwaranĩria hamwe na ithuĩ na aroreri a Kameme TV na ũgeithanie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Sigona. Nĩ ngatho mũno Ndagĩtarĩ Kamau nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ na gũtũthomithia kaũndũ kana twĩrĩ. Ũgeithanie kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa Thika Road, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo itĩna rĩrĩ, no ti maũndũ maya megemainie na kwaria ciĩgiĩ budget, tondũ Mũmbi wa Chege nĩ njũĩ ecemba na gũkorwo akĩingĩra haha na ataramu angĩ arĩa rĩu mekuoerera makĩarangĩrĩria tũmaũndũ tũtiganĩte ũguo tũrĩa tũrakĩhutia budget ya mũthenya ũmũthĩ. Ciehanda mĩaraho thaa 8:30 kũrĩa bunge, mĩhang'o ĩgũkorwo mĩingĩ na no tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ĩmwe kwa ĩmwe. No kwa ihinda rĩrĩ nyambe njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, gĩa na wĩroreri mwega wa tabarĩra ĩno. Asanteni sana. Kameme TV. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitĩ na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrania kũmatha Ngai. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete.